Kũmba kwa ndege ĩno ya borithi ĩrĩa ĩrakuĩte ũjumbe wa atongoria rũhonge rwa wathani na nene a borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩguo mwĩhoko ũrĩa aikari itũra rĩa Nkararo kaunti-inĩ ya Narok menaguo wa gũcokerera kwa ũgitĩri thutha wa njũkanĩrĩro cia mĩhĩrĩga ĩrĩ ya rũrĩrĩ rwa Kabi ya Syria na Moitanik nĩ ũndũ wa mũgũnda wa ĩka 30 ũrĩa ũmĩhakanĩtie. Hata succession haikufanywa. Komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley acerete matũra-inĩ maya gũtarĩrio nĩ aikari itũra rĩrĩ ngero iria matũngĩtio nĩ njũkanĩrĩro ici na gũtuĩka mũira wa ũriku wa hathara iria cicũngĩrĩirie kũrĩa andũ mahamũrithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao, nyũmba 50 igacinwo na andũ arĩa matigĩtwo na nguraro makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Narok, mũndũ ũmwe akĩũragwo thikũ 3 hĩtũku. Mnajua iko curfew kuanzia saa 1 mpaka saa ngapi? Saa 11. Lakini kwa sababu ya ujinga yenu hapa, ikifika saa 10 kuku itakupata kwa nyumba. Utakuwa umeingia kwa nyumba wewe. Asubuhi lala usingizi kwisha kwa macho, utaamka saa 1. Siseme mtu asitembee, lakini ikifika saa 10 kupatikana hapa, wewe ni polisi ama ni mchomaji ya nyumba. Thutha wa mũcemanio na maabitha rũhonge rwa wathani Natembeya arutĩte watho wa kuongererwo kwa maabitha borithi mwena ũyũ arĩa megũkorwo makĩhũra birigiceni cia ihinda kwa ihinda na kũrutũrũra ekinaĩ, akĩhoya aikari itũra rĩrĩ metĩkĩre kũnyitanĩra na gũthigana arĩa maracogera ngũĩ. Lakini tunakosana na mtu, jambo la kwanza kutafuta mshale kuweka ndani ya mwili ya mtu. Mwanaume mzima unatembea na kiberiti kwa mfuko, sio kuwasha sigara, ni kuchoma nyumba ya wajane hapa. So wenyewe mmekaribia serikali hapa, tumekubali makaribisho, tuone vile tutakaa sasa. Natembeya oigĩte atĩ angĩkorwo kwĩna mũndũ ũtaiganĩire na ũndũ o wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩcagi-inĩ gĩkĩ, agĩrĩire kũhũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩria mateta make, ĩndĩ gũcogera ngũĩ kana kũnyita itemi kwagagia andũ nĩ ũndũ gũtonyia mũndũ irima-inĩ atakahota kwĩruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.